Mĩhang'o ya kũhonokia andũ atatũ arĩa mathikirwo marĩ muoyo nĩ tĩri wa kĩoro kĩrĩa mekwenjaga thukuru-inĩ wa Andũ mwena wa Teto kaunti-inĩ ya Nyeri no irathiĩ na mbere gĩtongorio nĩ kĩama kĩa mũtharaba mũtune rũhonge rwa Nyeri. Kũringana na Samuel Mwanĩki ũrĩa ũhonokire kuma mũtino-inĩ ũyũ, arũme atatũ maũbanĩirwo mathaa-inĩ ma thaa 6:30 thutha wa gũkorwo menjete makĩria ma fiti 37. Mwanĩki augĩte nĩ mekũgeretie kũhonokia atatũ makĩhũthĩra ngathĩ thutha wa kuona dalili cia ituĩka rĩrĩ no igeria linakinyanĩra. Tukampandisha mmoja wao kutoka chini ndio aangalie juu, ilikuwa juu kidogo. Kwenda kuangalia ikaonekana hafiki mahali hapo, tukasema tuitishe gazi ndio aweze kupanda angalie ni nini. Kwenda kuendea ngazi hata hatukuiteremsha mchanga tu ikakatika. Mwanĩki nĩ ongerire kuga atĩ makoretwo makĩenja kĩoro gĩkĩ kwa ihinda rĩa thikũ 7 hĩtũku na mararĩ na itanya rĩa gũkinya fiti 50 no ĩndĩ mũtino ndũrĩ njamba. Tulikuwa tumefikisha futi 37, bado tulikuwa tumebakisha juu, ilikuwa inastahili ifika 50. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa mũtharaba mũtune gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ wa bũrũri Gĩtonga Mũgambi augĩte mĩhang'o ĩno no ĩgũthiĩ na mbere nginyagĩrĩra marĩkinyĩra andũ aya atatũ. Hakikisho langu ni ya kwamba hatutatoka hapa kama Msalaba Mwekundu na wale watu wengine wa response wako hapa mpaka wakati hao watu watapatikana. Oho rũhonge rũrũ nĩ rũrĩtie mũingĩ gwĩthema na kwenjaga marima ta mahinda rĩrĩa mbura ĩrathiĩ na mbere na kura, akiuga kũrĩ na ũgwati mũnene wa matuĩka ma tĩri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.